Ng'ombe itanyiheire mirioni 3 nicio ithĩnjagwo o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria bũrũri wa Kenya ũkorwo ũmwe wa mabũrũri marĩa makoragwo na mũigana mũnene wa njũũa iria ingĩhũthĩka gũthondeka nguo na iratũ. Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa President William Ruto ya Kenya kwambĩrĩria gwĩthondekera iratũ na nguo kuma kũrĩ njũũa cia mahiũ, rĩu kamĩtĩ ya ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari nĩ ĩthũrimĩte mũrutĩre wĩra wa kĩganda kĩa njũũa kĩa Ewaso Nyiro kaunti-inĩ ya Nandi. Kenya already has the third or so largest herd of livestock in Africa. We slaughter more than 3 million cows a year. We are very keen to turn this into an industry that brings livelihoods, improves the value of the livestock that we have. But to do this, we'll need to ensure that we do aggregation of hides and skins. Icera rĩrĩ oho rĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũtambĩria mũingĩ gĩthomo kĩgiĩ bata wa kũmenyera njũũa cia mahiũ mao na gwĩthema na gũciĩkĩra irema. Hii ndio biashara sasa tunasema inaweza kuwa biashara kubwa zaidi kwa vijana wetu kwa mashinani. Na kwa watu wa mifugo, tafadhali msiweke maalama. Hiyo inaharibu ngozi, na ikiharibu ngozi ukileta hapa kwa factory, wanasema hiyo ngozi imeharibika na haiwezi tumika kutengeneza viatu. Wanaekanga alama kwa ng'ombe. Tumesikia kwa hii stage process ambayo inafanyika hapa kwa ENSDA kwamba it is not good for us to do that. So tunawahimiza kwenda mbele tusiwe tunaweka hizo brandings, because it is affecting our business, and that is the business that is coming to assist our country. Mũingĩ rĩu ũtarĩtwo ũhĩmbĩrie mũtugo wa gũtwara njũũa cia mahiũ mao iganda-inĩ nĩguo gũciongerera baita o hamwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. The commitment we are giving as an authority is that once you deliver your hides, we commit to pay you within 72 hours. So the fear that was there, we would like to tell traders, we would like to tell farmers that that fear is no longer there. Hĩndĩ icera rĩrĩ amemba kamĩtĩ ĩno nĩ monĩtio mũtaratara ũrĩa njũũa igeragĩrio rĩrĩa ciakinya kĩganda-inĩ, kuma kũrĩ kũmithio, kwanĩkwo nginyagia rĩrĩa ihũthagĩrwo gũthondeka iratũ, nguo kana mĩgeka. Ngĩriboti Narok TV, njĩtagwo Kate Muthoni.